Mĩciĩ mĩingĩ nĩĩtigĩtwo na irema na mambura matarĩ matanye ona matarĩ mecirie ona thengia gũkorwo gwĩ kwandĩke atĩ ĩyo noyo njĩra. Bamĩrĩ nyingĩ nĩitigĩtwo itarĩ thayũ thutha wa endwa ao kumagara na kwaga gũcoka. Ihoru rĩkagĩa kuo, ciana itigĩtwo, atumia na athuri othe marĩ a ndigwa. Njĩra ikĩrĩ nyingĩ iria icũngagĩrĩria ikuũ cia andũ aingĩ, no ĩrĩa ĩkĩrĩtie njano nĩ mĩtino ya barabara. Mĩtino ya barabara nĩĩtigĩte ruo na mathenya matangĩihũrĩka mĩtũrĩre-inĩ ya andũ aingĩ. Barabara nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ irĩ icigo iria mĩtino mĩingĩ ya barabara ihanĩkagĩra kaingĩ, na icigo ici ciũĩkaine ta black spot. Gĩcigo kĩmwe gĩa icigo ici kĩrĩa kĩ ngumo ĩtangĩtĩrwo nĩ Salga. Haha Salga nĩ hakoretwo hakĩhanĩka mĩtino mĩingĩ makĩria, hakagegia aingĩ na hagakorwo he handũ ha gwĩtigĩrwo. Nĩ gĩtũmi gĩkĩ etĩkia a kanitha wa Gatoreki wa Naikuru matabanirie mahoya handũ haha ĩta njĩra ĩmwe ya kũririkana arĩa manatera mĩoyo yao handũ haha, kũhathahũra na kũhatheria. Matongoretio nĩ Bishop wa kanitha wa Gatoreki Diocese ya Naikuru, Morris Muhatia, etĩkia aya manjiri igongona rĩu mathaa ma rũcinĩ na thutha ũcio magĩa na igongona rĩa mwanya. Ili mbali na kuomba Mungu atujalie barabara au. Bishop Muhatia nĩ atĩtĩrithĩtie atĩ mĩtino mĩingĩ no ĩgirĩrĩrio kũngĩgĩa na ũigĩrĩrĩki barabara-inĩ na andũ othe mangĩnyita itemi harĩ kũrũmĩrĩra mawatho ma bara. Ũtwarithia wa ngari rĩrĩa mũndũ arĩ mũrĩu nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa morotĩirwo gũkorwo magĩcũngĩrĩria ikuũ cia andũ aingĩ. Mumanyi ũrĩa nĩ mũrutwo nĩ ũmwe wa arĩa megwĩkinyĩtie mahoya-inĩ mau na nĩ atarĩirie ũrĩa we ahonokire kuma mũtino-inĩ wa barabara kũrĩa arata ake makuire. Head-on collision with a bus, Bukinya bus, while our driver was trying to overtake a certain lorry. And unfortunately, I lost 5 of my friends. Ihoya rĩkĩrĩrĩ ikia rĩa kwĩmenyerera barabara-inĩ, kũrũmĩrĩra mawatho ma barabara na gwĩthema na mĩtino o ũrĩa kũngĩhoteka. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ken wa Kũraya.